Tũgĩcemania na Jackton Omondi Ouma arĩ gĩbandĩ-inĩ gĩake kĩrĩa gĩ taũni-inĩ ya Thika kaũntĩ ya Kiambu akĩruta wĩra wa gũthondeka indo cia ũthaka akĩhũthĩra ciũma. Rũgendo rwa Jackton Omondi angĩgakinya harĩa arĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ti rũhũthũ ona hanini, kuona ohire thabarĩ kuma kwa mwena wa Kisumu nginya kaũntĩ ya Kiambu itanya rĩrĩ gwetha wĩra wa kwandĩkwo, kuona nĩageretie gwetha wĩra hakuhĩ na mũciĩ akĩaga, na ona akinya kaũntĩ ya Kiambu mageria make mothe ma gwetha wĩra wa kwandĩkwo makĩringa ihiga o rĩngĩ. No ona kũrĩ ũguo Jackton ndaigana gũkua ngoro na akĩambĩrĩria gwĩciria nĩ biacara ĩrĩkũ angĩambĩrĩria we mwene, na rĩciria rĩake rĩa mbere rĩarĩ ũthondeki wa indo cia ũthaka akĩhũthĩra ciũma, na akĩambĩrĩria kũrutithia wĩra rĩciria rĩu na njĩra ya kũhingũra gĩbanda taũni-inĩ ya Thika harĩa athondekagĩra indo cia ũthaka akĩhũthĩra ciũma iria agĩraga thoko-inĩ ya Kariokoo kaũntĩ ya Nairobi. Ndĩ Mũjaruo gwitũ nĩ Gĩthumo, no kaĩ ndokire gũkũ gwetha wĩra ngĩaga, nikapata hii kitu kidogo yenye najua nikaamua nifanye, na material sisi huendea Kariokoo, tunakuja tunaleta hapa alafu tunashona nazo. Thaingĩ tuthondekaga kũringana na ũrĩa mũndũ arenda, na thaingĩ tuthondekaga iria ũkwenderia customer wa gũka na gũthiĩ. Jackton aratwĩra atĩ ona gũtuĩka wĩra ũyũ ndũrĩ umithio mũnene, kenyũ karĩa athũkũmaga biacara-inĩ ĩno nĩkamũhotithagia narĩ kũgũra cia gwĩikia kanyamũ kanua na cia kũrĩha nyũmba angĩikara thutha wa mĩnoga ya mĩethere. Gũkũ ti kwega mũno atĩ no tuge no tuone mbia nyingĩ, no kaĩ kĩnini kĩrĩa tuonaga no Ngai. Unang'ang'ana tu na hali ya maisha venye iko. Hihi ũtaro wa Jackton Omondi nĩ ũrĩkũ kũrĩ andũ ethĩ arĩa maragiĩka nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra? No ndĩmere wajifunze tu kazi za mikono kozi. Sahi hakuna siku rahisi. Ni kila mtu ajitume na njia tu yenye imepatikana, usichague kazi. Hata kama umesoma hujasoma, wewe piga kazi yote itapatikana. Tukĩnĩkĩrĩria tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyũ na Kenyũ tũgakũngũĩra Jackton Omondi Ouma nĩ kwaga gũkua ngoro thengia materetha mũtũrĩre-inĩ wake o akĩgeria kũmatha ciringi, na nĩ ũndũ wa kũgĩa ũcamba wa kwĩyandĩka na kwambĩrĩria biacara yake handũ ha gũikara ũguo hatarĩ ũndũ areka, arĩ na wĩtĩkio atĩ mũthenya wa mĩthenya biacara yake nĩ ĩgakũra makĩria ma gĩkĩro kĩrĩa biacara ĩno ĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ. Kama kunaweza kuwa na any well wisher mwenye anaweza amua kunisupport, like anipatie kazi ile, like anipatie bunch of kazi yenye order kubwa yenye at least inaweza nifikisha to another level, cause nikifika to another level na hii beadwork iko poa. Wadirometa wa Al-Hakim, Inooro TV.